wakure kiu tikio kihiko kiu ni kihiko mutikaranagia aza tutikaranagia jikaraga thiko inya ngainuka weekend ni undu wa ndaci ugacoka mandi koguo wi wa kuhura squad ni ne squad ndio ithako no uragituika ate ona haha uronetwo kiria mananathi maya maguceka nyarari mutirari na nocio tutigotinda tukigweta andu maritwo tutikaheo marua mwaka uyu tutirari nake tondu inanathi ri sana tiria rume ni ria atumia mutumia wothe ni abatie guikaraga akaria inanathi o muthenya onoko ni kambao no akiri mundu rume uratwaragira ati haria ngari ni naoneka ti gitungu ni aya niguo kuratuika wona guo mundu ndagikaraga na mwena umwe tabanga muthoni witu tondu riu ri ni gwathukire mwana munini haya tondu ciru ni hindi urakinya igana switi ndi mwana munini ni utarengetwo gikonyo guo to cena raikia ugitara andu anini ta Stacy matigaikara na mwena umwe asa mundu ndenda guikara na mwena umwe ni guka uguo ugathuka kai na ni wa menyerire wira uyu kuwe thiko inya nige kirwa ndi mugeni na kare kurathi tondu ikirite Google Map Nitwarere switi mundu akorage itururire nere switi ojetire riu naigua ndatoiria ya nese aterere switi ciana kaingĩ thata cia kwĩiturura Wanjiru wa Waya nĩ ahithĩrĩtie atĩ matikaraga hamwe na Mbote Njogu, we athiaga o wikendi agacoka gwake, matirĩ maikarania no gũceranĩra, no wendo ũcio wa gũceranĩra. No rĩu kaĩ wa Kĩrumba ndaraigua agĩĩtĩkia ũndũ ũcio no kaĩ ikũbidi twĩtĩkie tondũ tũtikĩrĩ na evidence ĩngĩ. Na kwĩ macambĩki mokĩte comment section ta Gregory augĩte I saw Mbote yesterday with Wanjiru wa Waya at Kamaki's.